Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Twakinya harĩa hetagwo ha gũtiriha SMS nĩ nyingĩ rũcinĩ rũrũ. Hiyo issue ya vijana kusag mũbuto awambie waache, hiyo ni kutojiheshimu. Harĩa ũkuĩte mũndũrũme kwanja kuonania Aingĩ ciĩna inawea gĩko. Yake rĩ, akauga ni kutojiheshimu na ni mbaya. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gloria kuma Mwea. Give us the phone number of those gentlemen. Ũcio ũngĩ nake akauga, "Hi Jenga, ni he, hi Jenga, mimi nilipigana na baba yangu na tukakosana. After 2 years nikagonjeka, so naona kama nilimkosea na nikachukua curse. Since then maisha imekuwa ngumu cause niko kwa wheelchair. Niulize venye naweza fanya tafadhali." Aroria kĩũria na agecokeria o we mwenyewe. Angĩkorwo nĩ ahũranire. You know what, Njenga? Yeah. Yeah. Mathĩna maingĩ andũ makoragwo namo rĩ, mathĩna maingĩ andũ makoragwo namo rĩ, me hau harĩ o me Kĩhonia. kũu kwao. O hau. O hau, matingĩthiĩ gwetha kũndũ kũngĩ. Na kĩhonia kĩrĩ o hau. Ona rĩrĩa tũikara na andũ arĩa moka kũhoya kĩrĩra rĩ, tũkĩhurahuria mĩciĩ kwao rĩ, tũkoraga maũndũ mana ũndũ wekirwo ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, na nĩ tũracokera mũno. Angĩkorwo ũndũ ũyũ, ũndũ ũcio na ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo rĩ, tiga kaba wagĩte gwĩka handũ ha wĩke na wĩke na mahĩtia. Ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na ndwĩkirwo nĩguo ti ndigĩrĩri indo ciagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo na itetwarirwo, horohio ciagĩrĩirwo nĩ kũhorohio. Rĩu ũcio mwanake rĩ, ona we mwene nĩ aramenya atĩ kũrũa na ithe nĩkuo kũmũreheire thĩna ũcio. Ũkamũikaria nginya wheelchair. Ũndũ wa gatatũ nĩ maũndũ marĩa ithuĩ twĩkaga we binafsi, ũkauga rĩu nĩ gĩkĩ rĩ nĩ ngwenda mwaka wa 2000 no mwaka wa 33 rĩ, Ayahudi moririo tũmũrekererie Baraba, Jesu kana Baraba, makiuga Jesu nĩ amwo mũtĩ igũrũ, no magĩcoka makĩoya moko na igũrũ othe makiuga nĩ ambwo mũtĩ igũrũ, nayo thakame yake ĩrotũcokerera ithuĩ na ciana citũ. We. Ĩ, nĩ maĩ kĩrĩkanĩro-inĩ. Ĩ, Right? Ĩ. Na nĩo moya moko na igũrũ na I mean, ũyũ ti ũndũ tũgũbatara gũthiĩ gwĩka research. Kuma Mũyahudi oya moko na igũrũ auga nayo thakame yake, matiaitire thakame ĩtehĩtie, nayo thakame yake ĩrotũcokerera, matangĩgatwĩta twĩna kĩgoci tũthiĩ tũmonie ũrĩa magwĩka igongona rĩa horohio. Rĩa horohio. Na matahĩke. Mĩaka 2000 Mũyahudi ndarĩ ona thayũ. Ĩ, gũtũire thakame, gũitĩka gwa thakame kũru mũno matũraga kwao. Mbara. Matũraga na mbara. Rĩu ĩ igũrũ. Nĩ ũkauga gĩkĩ nĩ niĩ ngwenda. Kĩrumi gĩkĩ nengera. Rehe. Nĩ ta gwĩtia kĩrumi, rehe. Eh? Right, initially maũndũ maigana? Matatũ. Ũndũ wagĩrĩ ũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo gĩkwo, ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ũkĩaga gwĩkwo, ũndũ wa gatatũ o ũrĩa Mũngarĩ arauga, ũkiuga gĩkĩ rĩ nĩ niĩ Gĩakwa. ine gĩa kana rĩ, nĩ aregi. Karegana. Ĩĩ, ũkerwo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ no ũũ no ũũ, ũkauga ndigwĩka, niĩ nĩ ndahonokire. Nĩ warĩa rũracio rwa mwarĩ guo na ndũgũrĩte nyina, kwagĩa ndwari gwaku, ũkerwo ĩkona, ũkauga ndigwĩka. Thakame ya Jesu nĩ ĩiganĩte. Right, rĩu rĩ, gwakinya hau tũkwĩraga atĩa? Rĩu twagũtigĩra Ngai na riũa na riũa na na tĩri na indo icio ithatũ no mũhaka ingĩndira nawe na ikũndira nawe nĩ ũndũ wa rũnano, tondũ wĩna capacity ũrĩa werwo wĩke. Nĩ nĩguo ndaheana example ũrĩa, sorry, ũrĩa rũracio rwa mwarĩ guo na ndũgũrĩte nyina. Woe mbũri kũrĩa ũragũranĩra mũrũguo, ũthiĩ mũgaite thakame. Na kwa nyina nduitĩte thakame. Rĩrĩa wagũthwo na warwara rĩ, ĩ wara wara Warwara. Rwara rĩ. Haya, twahurahuria rĩ haha, ngauga ndigwĩka, andũ makuga atĩa? No kaĩ nĩ warĩte rũa-ĩ. Na no marauga. Na no marauga. So gwakinya hau rĩ, tũkwĩraga ndira kĩengaia ndire nawe, tondũ tũtingĩkũrutithia igongona angĩkorwo ndũgwĩtĩkĩra. Okay, tũtingĩkũrutithia igongona ũngĩkorwo ndũgwĩtĩkĩra. Mũndũ akinyaga handũ akauga atĩrĩrĩ, ai, na nĩ ndagũthwo mũno rĩu ĩ, niĩ gũtirĩ ũndũ ndegete. Hĩndĩ ĩyo uga gũtirĩ ũndũ ũregete rĩ, tũgakĩũrania ta gongoni, tondũ ti kaingĩ ũgathiĩ ũkore mũndũ atĩ no ũndũ ũmwe. Maũndũ mũkũikũ. Koragwo tũmaũndũ karũndũ tũnyitanĩte, na rĩu wamwĩra tũgwĩka twĩke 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 rĩ, ona nĩ ũkũmũraga ngoro. Ũgakĩmwĩra tũkwamba twĩke ũguo ĩ, twethe harĩa tũrĩrutagĩra igongona ĩ, tũgakũra tĩri nĩgetha tuone kĩ hakũrutĩra igongona. Tũgathiĩ tũkĩroraga maũndũ ũguo ũguo ũguo, na finally ndwari ĩyo no ĩgathira. Okay. Haya, ke tũthiĩ rĩrĩ, rũrĩrĩ rwitũ ta Gĩkũyũ rĩ, thĩna ũngĩ mũnene twĩ naguo rĩ, nĩ kuoya mĩtugo ya ageni. Kuoya mĩtugo ya ageni. Ona magongona ma ageni. Njenga nĩ njugaga na ndiũragia gũkirĩrwo. I don't ask for apologies, tondũ kanitha-inĩ ũmũthĩ, I'm a biblical theologian, kanitha-inĩ ũmũthĩ maũndũ maingĩ marĩa twĩkaga, 80%, 80%, Ti maitũ. Nĩ mĩtugo na ũndũire wa Ayunani, Angiriki, Aroma, Ngeretha na Mũthigoci. The customs, ona nyĩmbo nyingĩ tũinaga, mabuku maitũ ma kũinĩra, nyĩmbo cia kũinĩra Ngai rĩ, itaũrĩtwo kuma kũrĩ nyĩmbo ciarĩ cia ũndũire ciao, ikarehwo kanitha-inĩ. Magongona maingĩ mekagwo kanitha-inĩ rĩ, ona matirĩ basis ya kanitha, matirĩ handũ. Rĩu tũgatigwo na 20%, na 20% nĩ maũndũ marĩa mũmĩceni mũkoroni atangĩahotire kweheria. Ona ageria kweheria, ona ageria kweheria rĩ, nĩ aremirwo ma ũndũire witũ, tondũ rĩu ĩ, Njenga, ũrĩ mũndũ ũrĩa ũtuĩtwo. Mũthũngũ ageririe kweheria tũgwĩte Mike, tũgwĩte Mike, tũgwĩte Mike, no no tũrĩgwĩta Njenga. Tondũ harĩ mũndũ ũrĩa wa Ona nĩ Danieli manjĩraga ndaikĩtio irima rĩa mĩrũthi, ndiũĩ kana nĩ kũrĩa Hell's Gate. No, no nĩ Rĩu gĩcunjĩ ta rĩu okorwo nĩ ũgũranĩre wa Mũgĩkũyũ rĩ, na nĩ tũrĩũka twarie mũthenya ũngĩ ũhoro wa ũgũrani wa Mũgĩkũyũ rĩ, mũmĩceni okire akĩhura, akĩgeria kũhura, akĩgeria kũhura na Akristiano a mwaka wa kuma 20, 1928 tuka 1937 kwagĩa na revival, tuoka 1960, 1959 kwagĩa na revival. Andũ makĩhonokaga, makĩhonoka, magakinya handũ matikwenda maũndũ ma Ũgĩkũyũ. No gũgakinya hĩndĩ mwana kauga atĩrĩrĩ, niĩ ti mũirĩtu, niĩ akorwo nĩ ngũgũrwo no ngũrirwo na Ũgĩkũyũ. Na we ndwagũrire nyina na baba guo na guka guo, ndagũrire cũcũ. We. Na mũirĩtu hane auga, niĩ nĩ njũĩ njagĩrĩirwo nĩ kũgũrwo na Ũgĩkũyũ. Na yaikio ikagia ĩngĩ. Right? Eh? Rĩu maũndũ macio marĩa mũthũngũ atangĩahotire, athũkirie maitũ rĩ, marathiĩ makiumagĩra na kũrĩa mathondekwo rĩ, ndwari rĩ. Ĩkahona. Na tũrĩ na ũgwati mũnene mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ. Mũmĩceni wĩra ũrĩa tũrutĩire nĩ mũbangi minora ũrutagwo ũkaribaribwo ũkarekio thĩ. Twahanire ta andũ moirwo makĩmunywo taria rĩkĩribaribwo rĩkĩrekio thĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ na ndĩrakena mũno nĩ rwĩmbo rũrĩgĩte kũinwo nĩ andũ marauga atĩ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya. Ngai Ngai akiuria mbura mũbangi ũrĩa wamunyĩtwo rĩ harĩa wakomire rĩ akĩgĩa na tũmĩri ũgĩthethũka. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ Gĩkũyũ-inĩ kũrĩa tũrathiĩ ciama cia thuri kũrĩa tũratũngana na andũ, I mean message iria irĩ haha thimũ-inĩ yakwa rĩ rĩu ona ndinahota gũtara, nĩ ũrona ciaku nĩ andũ marenda kwĩmenya. Na mweke ũrĩa twagĩa naguo tũrera andũ atĩrĩrĩ, wĩtuĩrie wĩmenye, ũthondeke maũndũ maku. Tondũ waga gwĩka ũguo rĩ magũthiĩ na mbere. No nĩ tũrona andũ aingĩ mũno marenda kwĩmenya tondũ mĩtugo ya ũgeni rĩ nĩ tuoire mĩingĩ mũno. Then number 3, 10% ĩrĩa ĩngĩ rĩ nĩ ya Mũyahudi. Ndiũ kana twarĩ nawe twarĩ nawe mathiko-inĩ ma kĩhiko. Tũkĩũrania atĩrĩrĩ, Njenga ũngĩhoya wĩ mũgĩkũyũ ta niĩ, ũngĩhoya Ngai wa Isiraeli agũteithie, Gĩkũyũ na Mũyahudi marĩ mbara-inĩ, wĩhoe Ngai wa Isiraeli niĩ ta mũtungatĩri rĩ ngũhoya ũ? Na hĩndĩ ĩyo ũrahũrwo nĩ Mũisiraeli. Ta rĩu Isiraeli rĩu ĩrahũra Iran. Ĩngiuga nĩ ĩkũhũra Kenya rĩ, ithuĩ tũkuoya moko tuge we Ngai wa Isiraeli tũgitĩre, no ũkũiguo. Koguo ithuĩ twahoya Ngai ũngĩ, Ngai wa Isiraeli, Ngai wa Mĩcuki na Bethi etagwo ndũ Mĩceki na Abednego. Rĩu ũngĩcoka ũcoke nũ ũkũiguo Ngai tondũ rĩigua tũ Ngai wa Isiraeli atĩ Ngai wa Mĩcuki na Bethi Mĩcuki rĩu Shadrach na Abednego. Meshach, Shadrach na Abednego. Njiguaga Shadrach, Meshach na Abednego ndinyitaga. Kĩrĩa ũngĩthiĩ uge ũhoro wa Isiraeli, Ngai wa Isiraeli tũteithie, na nĩ Isiraeli ĩramũhũra rĩ, no ũkũiguo. Githĩ ti Ngai ũcio mwahoya Isiraeli, mũkũhũrwo mũcoke hamwe, tondũ nĩ mũthire mwauma he Ngai wanyu mwene Nyaga, Ngai ũrĩa wahoyagwo nĩ maithe manyu, kwĩ riũa gũkaura, kwĩ kĩng'ũki gĩgathira, kwĩ ng'aragu ĩgathira. Mwariganĩrwo nĩ Ngai ũcio, mwambĩrĩria kũhoya Ngai ũngĩ na mwĩ mbara-inĩ na Isiraeli. Twambĩrĩria kũhoya Ngai ingĩ ng'eni na gatagatĩ kau rĩ, gatagatĩ kau, okay, nĩ tugaga ta biblical theologian nĩ nguga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ũmwe, ũcio agetwo Ngai wa Isiraeli, witũ tũgeta Ngai mwene Nyaga. Mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ũngĩ nake akamwĩta rĩtwa rĩngĩ. Ultimately Ngai nĩ ũmwe, tiga arĩa makiuga nĩ arahoya ng'ombe kana kĩrĩma kana rũĩ. No ultimately thĩinĩ wa thĩ rĩ, Ngai nĩ ũyũ nĩ ũmwe. Na ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ ndekire ũguo kĩheane atĩ rũgano ndaiguire. Mũthuri tondũ akĩrĩ mũthuri rĩ, oya nyina amwĩra tondũ kũrĩ kũinwo atĩ kũrĩa tũtathiĩte Ngai nĩ agũtũma tũkinye kuo rĩ, nĩ ngũgũtwara na ndege Mombatha. Mũthuri oya nyina amũtwara Mombatha na macoka amũtwara na ndege. Rĩu ĩ nyina auga mũthenya wa kiumia matiagĩcoka Saturday, rũciũ nĩ ngaheana ũira kanitha-inĩ. Mũtumia mũkũrũ wa mĩaka 95 rĩ, arũgama kanitha-inĩ erire atumia atĩ, atumia ĩ, rĩu nĩ ngwenda mũcenjie ũira. Ũũ tugaga atĩ mũndũ akua agathiĩ matu-inĩ. Ndĩrarĩ Niĩ kuo. niĩ ndĩronaga matu na gũkũ thĩ. Tondũ Ndĩrarĩ ndĩrarĩ kũrĩa igũrũ. Ĩĩ. Na niĩ ndarora gũkũ thĩ matu-inĩ rĩ, ndinona andũ marathiĩ kuo. Atĩ Ndinamona. atĩ Nonire matu. Ĩĩ. me kũu matu-inĩ nĩ- Ĩĩ. Ĩĩ. Anyway. Nĩ No kũrĩkia tũra- kaingĩ maũndũ nĩ maingĩ rĩ, nyendaga nĩ nyendaga ngĩrĩkia Ĩĩ. ngaririkania andũ Ngai mwene nyaga rĩ, na tũkĩmwĩta mwene nyaga, tũtimwĩtaga mwene nyoni ĩrĩa ĩtagwo nyaga, Ti tũmwĩtaga Ngai mwene morirũ na magegania ma ũmbi wake. Ngai mwene nyaga, mwene morirũ na magegania ma ũmbi wake. Athuri arĩa mararĩ na hau kabere gaitũ rĩ, maraugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndiĩtĩkĩtie Ngai, niĩ nĩ njũĩ Ngai, nĩ kũmũmenya. Ti kũmwĩtĩkia, nĩ Aca nĩ kũmũmenya. kũmũmenya biũ. Niĩ nĩ njũĩ Ngai. Ĩĩ. Na nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Father Bernardo waku wathire kũrĩa Kanunga, Ĩĩ. akĩgeria kwĩra Shengesha wa Mũngai ũhoro wa Ngai. Shengesha akamũria, kaĩ kũrĩ handũ tũrahithĩtwo nĩ Ngai atĩ rĩu nĩ inyuĩ mwoka gũtũbumbũra? Na tũtũire na Ngai gũkũ gwitũ, Ĩĩ. na tũtũire tũyaine. Athuri, ndĩrerwo tũrĩkie, no ndinaigua ndanyotoka. Mũtũmaga theke mũno rĩrĩa twĩ na inyuĩ. No no nũĩ ithuĩ rĩ, maũndũ maya mothe rĩ, kĩndũ gĩtagwo bottom line nĩ ũhoro wa Ngai. Ah, ta rĩu awa Oimĩri wa Kĩgoci na Nyambura wa Imĩri, kĩndũ kĩrĩa maugaga nĩ atĩ ũndũ ũrĩa wothe ũrenda gwĩka, ũrore kana nĩ ũrakenia Ngai kana wĩ thĩinĩ wa ũndũire witũ. Ũguo nĩguo andũ othe magĩrĩirwo rĩu gwĩciria, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta hĩndĩ ĩrĩa weka ũndũ andũ magakwĩra, "We twagũtigĩrwo Ngai." Ĩĩ ma. Ona kaba mũndũ ũcio mũngĩerwo mũiguithanie, mũtige mwerana rĩu, "We ti Ngai, nĩ ngoima tũrehe tũrĩkanie, tũtheranĩre kana tũrĩanĩre," no ndũkerwo nĩ mũndũ, "We ndagũtigĩra Ngai." Nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũru mũno. Na kĩndũ kĩrĩa ona niĩ ingĩenda gũtigĩra andũ nĩ atĩ kũmera hingo ciothe ndũkanende gwĩka ũndũ ũtoĩ. Ona ũngĩgĩthiĩ rũgendo rĩ, ũkinye handũ ũrigwo, ũtururĩrwo nĩ njĩra rĩ, wenderee o gũthiĩ rĩ, rĩngĩ rĩrĩa ũrĩmenya nĩ ũrire rĩ, ũmenye ũgũkorwo ũrĩte makĩria. Wakorwo wĩ kũnene mũno ũgũcoka. Na nĩkĩo ũraigua tũkiuga hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ kumbũria, kũhukũra, kũrora ĩ kaũndũ karĩa ke kwanyu kana nĩkĩ kĩramũrĩa rĩ, ũkoraga maũndũ maingĩ tondũ worire handũ hocoke magomano-inĩ ma njĩra ũkĩenderea kũũra. O makĩria. Ũkĩrwo nĩ ũrora, ũgĩthiĩ ũgĩthiĩ ũgĩkora mũtitũ gatagatĩ, rĩu ũgĩtururĩrwo nĩ njĩra, ũkeyũria, rĩu nĩ njoke kũrĩa ndĩrathianga na kũrĩa ndĩracoka, ndiramenya nĩ kũ kũnene kana nĩ kũ kũraihu. Koguo ngwĩciria maũndũ macio nĩguo makĩhana. He mũthuri ũranjĩra tũmũhe rũtha athiĩ wĩra, wĩtagwo Sami wa Kĩhagĩ. Nĩ twetĩkĩra, nĩ twetĩkĩra, Sami, nĩ twetĩkĩra. No reke Mũngĩnjĩtĩkĩria, next week nĩ twanjie kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ, ũgũrani. Ĩ, ũgũrani. Tondũ ũcio nĩ ũrarĩa andũ mũno. No tũwambĩrĩirie mbara nginya, tondũ andũ marakorwo morĩte gatagatĩ-inĩ haha. Na tondũ andũ nĩ morire, tondũ rĩu ũgũrani ũrĩa warĩ kuo wa thugo ndũtũire rĩ, ũyũ wa gũkĩrania nĩguo wĩho rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kwaria ũhoro wa ũgũrani wa thugo, tũthiĩ tũkĩroraga ũyũ wa gũkĩrania, tũrore mogũrani macio mothe ũrĩa mahana. Asante. Maya rĩ, akorwo nĩ wa gũkĩrania rĩ, mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Akorwo nĩ ũrĩa wa thugo rĩ, ũrĩa twekaga wa mwanake na mũirĩtu rĩ, ũrĩa woragia ũthugĩte ũrĩkũ kana ũthugĩte nderema ũrĩrĩ rĩ, koguo ũcio wothe naguo tũtwarane naguo nginya mũico. Athuri, tũrĩkĩrie hau. Ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Na nĩ ndĩraigua harĩ ũndũ ngwendaga kuga. Ĩĩ, no kĩhutie o hanini. Kĩngauga Friday. Friday. Sawa. Kĩngauga Sawa. Friday. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Ndiĩ kana nĩ mũkwĩra andũ harĩa mangĩmũkora kana ũrĩa mangĩka, tondũ ciũria nĩ nyingĩ, twĩna ciũria makĩria ma 400. Niĩ njugaga wa mbere, niĩ ndingĩkũhe thimũ. Ũhoro kĩrĩra thimũ-inĩ, tondũ no hingĩrirwo handũ nĩ thirikari ĩheage andũ kĩrĩra hau, tondũ hũragĩrwo nĩ andũ 100 o mũthenya. Koguo niĩ ngoragwo obici Naivasha taũni Wednesday na Thursday. Harĩa Naivasha handũ hetagwo atĩa? Naivasha taũni hetagwo Double M. Nĩ wĩra-inĩ hakwa, no nĩ ndĩ obici. Na nĩ Wednesday na Thursday. Thikũ ici ingĩ ciothe ndutaga wĩra wakwa, tondũ kĩrĩra ti wĩra. Nĩ gũteithia tũrateithia rũrĩrĩ. Na ndũngĩgĩũka ũtanjĩrĩte, tondũ no nginya ũgĩke booking. Na booking no ũhũthĩrire namba yakwa ya thimũ, nĩyo 0722 952697. 0722 952697. No nĩ njugaga ona ũngĩandĩka WhatsApp-inĩ nĩ wega mũno, tondũ WhatsApp nĩ ngũcoka thome na ngwĩre haha rĩ, ona ndũranindi gũka. Nĩ twĩkĩona. Wagĩrĩirwo nĩ ona rĩngĩ nĩ ngũkwĩra wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ona he maũndũ mangĩ ona ũngĩra mũndũ ĩke. Asante, asante, asante. Paul, I will say the same. O ũguo niĩ njikaraga Thĩka. Niĩ ndirĩ mũthenya ũrĩa nduĩte wa kuona andũ, no mũndũ ambuka appointment, ahũra thimũ ambuke appointment, nĩ ndĩmũheaga mũthenya na mathaa marĩa ngũmuona. Mahe namba. Na ngamaririkania toguo Mũngarĩ arauga, niĩ ndiandĩkĩtwo nĩ thirikari njũkagĩria andũ ciũria. O mũthenya nyamũkagĩra thimũ 100 cia andũ maroria ciũria. Nĩ ũkũmahe namba kana? 0722 530 609. 0722 530 609. Asanteni, asanteni. Na makaririkanaga. Number one, ndũkahũrĩre thimũ mbere ya thaa 1, I mean, mbere ya thaa 3 rũcinĩ, na ndũkanjĩte thutha wa thaa 1 hwaĩ-inĩ. Asante. Na ndũkanjĩte mũthenya wa kiumia. Very nice. Na ona nĩ ndaigua nĩ cianjia gũka. Nĩ ngatho Nĩ nyingĩ nyingĩ mũno, mũno. mũno, mũno. Nĩ nyingĩ mũno. Athuri, nĩ ndacokia ngatho. Tũcemanie mũthenya ũcio wa Nĩ tũkaria ũhoro wa gũcokia ngatho. Tondũ kĩu nĩ gĩkũyũ gĩtarĩ kĩega. Haya, nĩ tũthiĩ o tũgĩthomaga. O hanini, o hanini ndĩkĩrĩrie. Ndĩ ũmũthĩ tũkũrĩkia na itũũra rĩa Kabati, kwanyu Naivasha. Na rĩrĩa rĩtuĩkaga rĩetirwo ũguo kumana na nyũmba yarĩ na ibati rĩahenagia mũno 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 mũno, mũndũ akamĩona arĩ o haraihu mũno. Koguo mwandĩki witũ wa mohoro nĩ megũkorwo magĩtwĩra ũhoro wa kũndũ kũu gwetagwo Kabati. Ona kabati ka Job, gaka ga Keno, getirwo hau tondũ Job Mũcucu agũrire mabati agĩaka nyũmba hau. Ya ibati. Rĩu koguo andũ a Mũrang'a na Nyĩrĩ na Mĩrũ magĩũka Thĩka, magĩũka Nairobi, maugaga tũrĩcemania Kabati. O harĩa he nyũmba ya Kabati. Asanti, asanti. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Na nderwo tume nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ivy. Ivy, asanti sana. Manuel Kioko no gũteithagia Ivy rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũtindie thayũ mũngĩrorĩ magũkumie nake Jehova Ngai amũrathime. Bye. Bye.